Tũngĩgĩa gathĩna nĩ tũkũhota kũmenya tondũ nĩ tũgũkunũra tũcekere hau na tũmenye maĩ maitũ harĩa marathiĩ. Ningĩ ũtukũ maĩ macio magathiĩ na mbere na kwĩyongerera. Ũmũthĩ tũgũkĩte na mũingĩ wa Kĩanjũgũ, Mazuri na arĩa angĩ makuhĩrĩirie, tũgĩũka gũcommissioni gĩthima gĩkĩ tondũ nĩ kĩrĩkĩte, kĩrĩa tũrakire na mbeca nyingĩ, kumagia oro harĩa gĩthima-inĩ kĩrĩ nginyagia harĩa itangi-inĩ, nginyagia harĩa maĩ tũratahĩra. Koguo nĩ ngwendaga gũcokeria Waziri Charles Ketel, CS wa Energy, ngatho nĩ tondũ mbeca iria tũheire na mbeca iria ndacoka kuongerera nĩ ciatũma mũingĩ wa Kĩrĩmĩri ũgĩe na gĩkeno na magĩe na mwĩhoko atĩ gĩthima kĩao nĩ gĩacoka na nĩ marĩhotaga kũnyua maĩ matheru na thĩna wa maĩ area ĩno nĩ wathira. Tũrarũgamagia mĩaka 2 kana amendment ĩyo ĩrarũgamagia mĩaka 2 nĩgetha gũkorwo kwarorwo kana kwĩna njĩra ĩngĩ tiga kuongerera na njĩra ĩgũcoka ĩhutie mwananchi wa kawaida. Wona Wanjikwa aumizwo na ahihinywo mũno nĩ kuonania mwananchi nĩ ekũritũhĩrwo nĩ ũtũro na nginya ũhoro wa gwĩtũria o mũthenya, ũndũ ũcio nĩ ũkũrehe thĩna. Agia ũmũthĩ mweri 1 September nĩ kũrerĩtwo maguta nĩ mekwambatĩrio na indo nĩ ikwambatĩrio. Koguo no njuge already mwananchi wa kawaida nĩ ambĩrĩirie gũcaya na kũigua akĩhihinywo tondũ already maguta nĩ mambĩrĩirie kwambatĩrio thogora, ngari nĩ ciongereirwo thogora, na koguo nĩ kuonania ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũhihinya mwananchi ũrĩa tũrũgamĩrĩire na mwananchi ũrĩa mwene thirikari na mwananchi ũrĩa wathurire atongoria. Maandishi bora huigwa kwa miaka na mikaka, kwani umleavyo mtoto.